Ndagĩka nini thutha wa kũmbalo ya Ngalani monani-inĩ ma ũndũire ma ndũrĩrĩ itũraga kaunti-inĩ ĩyo, mũnini wa President Kithure Kindiki atũngĩtwo nĩ mateta ma gũcokereria kwa ũici wa mahiũ. Mũmbunge wa Laisamis Joseph Lekuton agĩtongoria atongoria gũkũ gũkaĩra thirikari nĩ gũcokereria kwa ũici ũcio, gĩko gĩa ica ikuhĩ akiuga nĩkĩo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na ona kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo aici aya nĩ merĩgĩte gũtabania tharĩkĩra kũrĩ arĩithia, ona kũraga amwe arĩ nĩ hamwe na maabitha a borithi a mũhohio. Jana usiku, Your Excellency, watu wa Moite walivamiwa usiku jana na wamepoteza mali mingi sana, na hata ndo kutumia picha ambaye karibu mbuzi 100 imekufa na risasi. Na tungependa number 1 uingilie kati ya sisi na majirani wetu na tuhakikishe hiyo mbuzi imerudi yote ambaye imeenda, Your Excellency. Neika ya mũnini wa President amũkĩrithĩtie na kĩranĩro gĩa gũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na ũici ũcio ũrĩa ũtuĩkĩte ndamathia kũrĩ ndũrĩrĩ ici ũkĩmatua thĩni na ũtukũ ũmwe. Mambo ya wizi wa mifugo lazima tuikomeshe. We have to stop this problem once and for all. Hatuwezi kuwa katika nchi ya kisasa ambao wananchi wanapokonywa mifugo yao na magaidi. Oho agĩatha honge cia ũgitĩri kwĩka kwĩtana na aici acio, kamũira mũrimũ ũcio ũthegete na gũtindĩka arĩa mahutĩtio kwenda kwĩrĩhĩria. Nĩ mĩhang'o augĩte ĩkwamũkĩrithio hinya mwerũ wona thirikari yahingũra icigo njerũ cia wathani kũrĩa ũici ũyũ wĩhĩrĩirie, ĩno akĩmĩgweta gũkorwo ĩrĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio. Lakini hii ya Sagante Jaldesa na ya Uran tumekosa opportunities ya recruitment ya polisi na jeshi, na ilhali nyumba hiyo headquarters iko kamili. Na mimi nimeambia huyu governor kulingana na vile ameniambia, tutafuatilia na kutekeleza amri ya rais, tulete DCC kwa sub county zingine 2. Hii ni ushanga ambayo kina mama wanasema. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ athingatĩte ya Kenya kwa gwĩtĩkĩra kũgayũkanio na mĩthingi ya ndũrĩrĩ ciao, nĩ atongoria arĩa arauga mehotorete gũkururia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Lugha zetu na mila zetu zizikuwe ni chanzo cha tofauti, iwe ni chanzo ya umoja, uwiano na heshima baina ya makabila yote. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ya Ngalani, ĩno nĩ kaunti ya Marsabit, njĩta Kamau wa Mwangi.